Uyu ni umemerekia wa imwe kwa imwe kuma thingiraini munini wa Sagana uria ukoragwo kaunti-ini ya Nyeri kuria kwiragwo urugari wote ti bururi-ini wa Kenya umenyekanaga na uria gitaru gia gatagati giikarite na thermometer ya guthima urugari ucio gutwikaga ikoragwo igitwo thingiraini wa iregi wa Sagana na niyo yoka kurutwo muthenya wa umuthi ikie kabiro urugari wote ti President Uhuru Kenyatta akigomithania atongoria a gitaru gia gatagati na aikaria a gitaru giki kumatariria matanya na wendi wake mwerekera-ini wa githurano kia mweri wa kanana na muno makiria haria angienda makiria makura milioni 6 cirore. Andu aria megutanyitwo mucemani-ini uyu ni andu manyihire 6,000 no kahinda-ini gaka aria me thiini wa thingira wa iregi ni anini gukira aria menja na uguo ni kuga ati andu ni metereire na njira ya mwanya ndumiriri ya President Uhuru Kenyatta kiuria ri kana ni igukorwo iri na uritu muiganu wa guthingithia uteti wa gitaru gia gatagati ga bururi na nikio turanyitanira na mubunge wa Kiambu Town Jude Jomo akorwo agitutaithiriria guthathaura kana ndumiriri iyo ni gukorwo na uritu ucio na muno makiria muhesh matanya maku ni mariku muthenya wa umuthi President akeriria bururi wa Ngema. Ni thengio muno wa weru na ni ndiraikano muno gukorwo guku thingira munini wa iregi wa Sagana nigetha tunyitanire na munene wa bururi witu nigetha twire njira ira ekwenda turore. Wa mbere ni mwihoko wakwa munene ni ati ni egututariria miaka ino yothe wira uria akoretwo akiruta tondu tukoretwo na andu magerete mone wira uria urutitwo gaka ndi kahinda karia president angitucokaniriria ambe atuonia atiriri uu niguo njakite bururi mandi maundu maria thirikari ya Jubilee ikite thirikari ino murerwo ati itorori niyo ikite maundu maya mothe ndina mwihoko munene ati ni egututwara karugendo kau ka maendeleo tondu ni hakwa mwenyewe ni njue thirikari ya Jubilee ni rutite wira ni turathiururukire tukiragwo ati Jubilee ni yakuire tweteire muthenya wa mathiko nona ni ngaugo Jubilee riria yathurirwo ni andu a Kenya na kura nyingi muno he mandate iria yaheirwo ni andu a Kenya ikirwo tukwenda twike uu nayo Jubilee igiukana nyamu itawo manifesto ikiwa maya nimo maundu maria ithu twita thirikari ya Jubilee tukwenda kumwikira gutire hindi Jubilee ingirarutire wira ucio igithiuruka gwika siasa. Jubilee ni wira wa muingi irarutaga no riu kahinda ga siasa ri ni gakinyu na riu twi haha guku thingira uyu ri tuhuana ta andu ahuri mupira metereire rifari auhe biringi nigetha kamupira kaguthwo twauma haha twathii kuhoya kura kwi wananchi na tutikuhoya kura na kumerera empty promises tukwamba tumoria atiriri uu niguo thirikari ya Jubilee ikite maya nimo maundu maria mangi tungienda mekwo na tondu turamenya ati ithuĩ twĩ ta kĩama kĩa Jubilee tũtirĩ na presidential candidate no mwaka twethe ciama iria ingĩ tukuhota kugea na presidential candidate na tukuhota kurutithania wira nao na nigetha matua ma bururi uyu magituo tukamenya ati Jubilee imetha-ini yo no riu mehacire gukoretwo gukirwo President Uhuru Kenyatta ndagirire kuingirira uteti wa kurigithatha giturwa giake mweri-ini wa kanana andu aria makoretwo makiruta muhwata ucio ungimacokeria ingimera atiriri maingire muhuko wa Uhuru marute kura yake macine ena kura ota mundu uria ungi wothe ena right ya guthie guthura mundu uria ekwenda ena right ya guka kunjira atiriri nie ndirona mundu uyu ri tari ungitutwara wega tumuthure tugakiaria twakiona ni wega ri amuthure ndungiingirira democratic rights cia president ena cio they are enshrined in the constitution ena right ciothe na gutire mundu ungimutunya nobody can tunya him. Yes, ndumiriri yake muthenya wa umuthi ni ureciria ni gukorwo na uhoti wa guthingithia na gucenjia murugamo wa aikaria gitaru gia gatagati aria kwa ihinda iraya makoretwo makionekana ta megemeire mwena uria ungi woteti tutikoretwo twina doubt ithuĩ andu a gicagi giki gia gatagati tutikoretwo na doubt no mutongoria witu ni Uhuru Muigai wa Kenyatta na twetereire ahuhe biringi no rie kuga niguo tugwika tondu wa riri gutire muthenya ona umwe aria tute gutire muthenya ona umwe aria tuhe advice iria tagirire ni tuwi ria tutongoretie wega na guidance iria egutuhe na ni tureciririria ni iriku iyo niyo tukufuata tondu atiriri tutikwenda hindi ingi cira wa Mount Kenya ugacirwo metha-ini itari na mundu kana kiama kia Mount Kenya na nikio riria turetirwo ciama iria ingi tukerwo tuthie tutari na ciama tuthie turiaika turarega tukwenda guthie na kiama gitu nigetha ndigatuike ni ndeta Jude Jomo ndatwarwo ni nda yakwa reke ndwathie hau na kiama nigetha kiama kiu nikio kiraririria andu akwa nikio kiraririria andu aitu
no getige gutuika ni mundu as an individual uguthie kunjaririria uri ungithie hau ahonio ecirio ndungi kana thie mahitanio aikio nja ndigiguita na mundu wa ku represent gwenda thiini wa metheo kiama giakwa gikorwo kiho nigetha kinjiririre kia mwisho Muhes hau hakurirukia kiama kia Jubilee he andu aria maranyita mbaru wendi wa president na mito ya mutongoria wa ODM Raila Odinga no mena guoya ati inyue mwiturwa-ini kahinda-ini gaka muratongoria mihango ya kurikia kiama kia Jubilee ni mugakorwo na an upper hand makiria gwakinya ni ithurano-ini cia wamurani nganja cia ithurano cia wamurani ungicieheria na kiraniro kiri wa mbere ni kwenda gucokeria our citizens our supporters andu a Mount Kenya ngatho tondu riria maraheirwo uma hari uri ni marauyukia na makauyukia na njira njega na makona maheni maria matuire mahenagio tondu twiragwo ati iheni ringiario muno ri turericokagirwo ri andu monaga tari ma no riu ri turarehe uma tukamoria atiriri mureragwo uyu uma niguo uyu ni turona ni marayukia uhoro ucio na ithuĩ tutakema kia Jubilee ri tukwenda guthondeka kiama na kio kirehokeka ni wananchi kirehokeka ni atongoria ri angi marenda kuoya ite